Haya, ladies, tumuigerie ke Rivaroli kana ke Uptown. Abareria la town. Abareria la Uptown we. Koda kunyitana. Ladies and gentlemen, give it up for Abotige no kauga gitege nikyo gikaragirwo ni gia cai ugo thiete ugo it's very corporate. Yes, yes. Ladies and gentlemen, the seat you're sitting on. Yes. Yes. Ladies and gentlemen, Yes. I am excited to introduce Jorwe Yakodi on 10th April 2025. Sitting on the seat that has been sat. The hot seat. The hot seat that is sat by the team master himself. Remember, this seat has also been sat by big people, Ukipenda influential people in this country. We are now introducing. We are now. Ladies and gentlemen, are you ready? We are ready. Are you ready, ladies and gentlemen? Give it up for the one and only. Yes. Introducing Jorwa Yakodi Omothi metapo ile akamemeke ukameke wapi kelele ya Dama and the seat she is sitting, she has been drunk there. Anajuerwa hau. Nete kerago ikarera. Keu ikareire. No hawaririe. No isimo okera tene. Wow. Karibu sana. Asante. Damaris. Yes. Damas Payers. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Hey, ndwage cererwo muno morata wa Ngai. Mukorogo kwihaka mbere. Toguo riu. Wow, karibu sana. Umuthe ugire ugututishurira njugire njorua cia kinyanyira cire igiri cingire cietekeranio mwe akinye mbere ni sawa na twagikena tondu indeed we njorua yitu na twambe tukunyite ogeni guku gwa Kameme kayu ka muingi gutuika riria wokite wi muthogothanu riu ni woka wi mwega makiria na to uguo tugagicoka twambe tugucokerie ngatho ni kunyitana na ithuĩ team Shanjamuka na kwigangara ugatwihokera wira waku mucara uria tukuria mweri uyu wa May cia ndama ni igakorwo cietari-ini koguo Ngai athie na mbere na gukuongerera kabisa na nijo no tukuhutia uhoro wa Naikuru ndagika iyo ingi no tukwanjiriria na ngeithi na giti kiu nikio gia cai na ndio kio kiageni koguo muthenya wa muthi ni kia njorua itu ya kothi. You're looking so beautiful and sharp. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Karibu. Thank you. Ndio muthikiriria. Muthikiriria wa Kameme kayu ka muingi ndakugeithia miaraho ya umuthi na thengio ni gututhikiriria kuria guothe uri umuthi ni wa Maspea eguku na umuthi ni muthenya wa biashara. Yeni. Wow. No igwa we ndararega na karikacha. Nitone araritikira that one of Maspeas. Karibu sana na nezi pea jagia. Of course. Turenda kuigwa rugano rwaku na muno na kiria ndake na ukinye mbere ya mugeni ucio ngi na ni njui ni agoka ni tugakorwo nake umuthi ni muteng'uri andu uyu reke ndimahe njorua ri gukaga tondu yahota kwa gukorwo ni agoka next week tuma na Eric Omondi muthenya wa umuthi na kege na tumaundu tumunyitite guku mitambo-ini ana tunguri arahoreria ururi oikaraga uguo na kena tunguri na no twega tukoraga arume na atumia koguo Eric Omondi, see you in Nakuru tomorrow inshallah. Tukwanjiriria na uhoro waku na ni tugucoka tuhutie atumia na biashara. Nie ndi mutetezi wa mama ndio hawapendi kunitetea lakini ni wazuri sana nao ni marandetera thuko ici ni undu wa kindu gitagwo Bio 3 biashara na atumia
family na mutumia toigwa rugano rwaku ni tugucoka turie kana ni setup yaku tumeigue riu ni ngugite wira wakwa ni unditugagera ndi muciari ndi single mother ndiki ni tukuhota gukorwo tukirora maundu macio na tugicoke twari uhoro wa rucio tukorwo twi sawa sawa tukwenje na maritwa maku ithe tukuhenda mawathi fair tugakohe maritwa maingi tuhe maritwa maku ha maritwa njitagwo Damaris Wanjiru wa Mureithi Damaris Wanjiru wa Mureithi yes Mureithi is my dad na rito rĩa biashara ni Dama wa Mobile Spares tondu ndi murugamiriri wa kambuni yo ya Dama Mobile Spares na hau ni tuguka hau hari uka tukirigia no riu Dama uyo wa Njiro wa Mureithi ri aciaritwo ni maitu wao witagwo atia maitu wetagwo Teresia akorwo mwena uria wa Subukia Teresia na baba itu niwe Mureithi Damaris wa Njiro tukumwita wa Shiro Shiro aciaritwo mwana wa kaigana Shiro aciaritwo mwana wa keri wi family ya ciana ithano koguo hena atatu thutha waku wako na hena umwe mbere koguo hena umwe mbere nawe nangi atatu thutha exactly wow tanjira tiriri uguciarirwo ku njiarirwo kuria kundu gwitwo Subukia uciarirwo Subukia itura ritagwo Kagoci haiya kuu nikuo waciarirwo kuria Nakuru County na hindi yo aciari marutaga wira uriku tondu nju ni wacokire ukinyita uhoro ucio aciari marutaga wira wa kurima no my dad ni arutaga wira wa miako foreman kana food wow koguo ni uguthoma na thina ukuingira thukuru ku guthoma na thina ta ciana iria ingi na thukuru kuingira o kuu Thubukia hari thukuru ni day school etagwo Wei Primary School kuni ko ndathomeire Wei etagwo Wei kuni kahora hau kianda ikurukite uguo Wei ukiingira Wei Primary School ni uguthoma ni guthoma we ni ukuingatwo kuingatwo ni kuingatangwo ti hanini tondu gwakire na mathina na wamenya ya wira wa urimi ri ndiko na mbeca ni mugethe mbembe na mboco murie tondu mwina tumigunda tunini mukerie kimurie ki so nitwagiaga mathina ta ciana iria ingi nginya ngirikia thukuru class 8 na ni ukuingatwo cukuru maita maingi uria kwahotekeka maingi muno ni mukurarira kana irio cia kuria citiagaga irio ni ciagaga muno maingi ona ni maria twararagira haiya no tona twararira muno tugagithie kurimia mabuti nginya we ni ukurimia mabuti ndi marimetie nginya ndi form 4 atia tuona ni no ndirarimia mabuti atia ngai no ni ukurikia ni kurikia ni ukuhetoka tondu ndarikia ri ngihetuka class 8 ukugia max cigana max ni nguririkana kweli ndio ataguririkana wega no tuge ni tandahetukire tokoria hetukire ndingiathire secondary ugwitwo cukuru iriku we iyo ane horogano ruranjia reke tuthika hora haha we iri ni wahetuka max cia kuingira Wei secondary tondu ni tuwe max cia kuingira Alliance max cia kuingira Nakuru hai tugutwarana na hindi yo Wei waingirago na ta max cigana high school waingirago ne kindu matatu we ni waketukite kana mere ma kindu out of matano ri we ukiri sawa we sawa na nuthu we sawa so kuingira Wei primary no coke uingire Wei secondary Wei secondary ni day school wow no riu ni yatheremire tondu ni boarding iri day school Wei secondary ri hau hakuhi uthiete na kauria kundu gwitagwo Kianda sana amo Kianda sana ni moina ku Kianda uria kuhana aria maikarite ku Thubukia ngithie Wei secondary school kwa ndathomeire kuma form 1 nginya form 4 wow na gukurauga ni urarimia riu kuria ri tuingira ndikugite first born witu ri twatiganite na miaka iri so de form 1 ri ndakiri form 3 na ni ritu ri ya mahatha wina mu mahatha your sister kana your brother my sister haiya riu haha tuciere tuturi eri ni na my sister riu tuingira form 1 turi atatu tondu riu tutiakingirania na mahatha uyo wakwa twakingira form 1 so twakorwo ciana igiri ithatu thukuru at that time so baba witu wandikirwo oku wira wa bundi oku thukuru oh god uguthoma atia ni ukunyururio ni ciana ni ukunyururio no gutiri undu ngigika ni we umie tondu riu ri agithoma ri
akamea wira ucio wa miaka ori ndekurihwo mbeca igutirio haria tukahirihirwo school fees. Wow, that's okay, that's nice. Riu mbeca igatinio haria turi andu batatu tugakorwo tugithoma no rimwe riu wira ni wakoragwo kuria thukuru gutire na wira utari na wira gugitinio ki atire kia kurengwo so tugakingatwo tukamwira riu ri tukera principal riu ndugituingata na muthuri uyu ni ugumona agiaka guku na mutikiri na kundu gwa gwako kero ni mukuinuka tondu riu ri tugugiaka kia hinya tumuhe wira riu tugakingatwo so ni twaingataga ta ciana iria ingi na tugithoma na mathina nginya sister yakwa arikia ri nake brother yakwa ria ufuatite akorwo kure mwana wa Kakamega aikorwo nake akigira form 1 so ithu twathomire turi atatu tondu nona riu tugikinya form 4 ri heno ngi waingira form 1 so baba tu nditiire oho so mami nake ndaragethia akaremia mafuti Saturday tondu ni day school ri tukanyithania nake mugathi mafuti tugathi tukaremia mafuti twaremia ri tugakiona kindu gia kuria riu haha ni waremia ndungikineana mbeca ciaku wariho igana riaku wiciritie wathie kugura kamithi ri irio twagura tumithi muno chwa wiciritie guthie kugura kamithi ri ukero we uthie ugure kamithi na we woka hwaini ukiria kamithi kau ni ukuria kamithi riu ni uneana ico riaku rithie rigure mbembe na mboco mukire githeri wow koguo we ni we thukumira mbeca cia ajirie biacara tene na kwigurira kamithiri na ugathukuma igana ukagura mithi kana whatever no githoma na githoma na ngirikia form 4 ni ukuhetuka na hindi wi thukuru wi na ithako urenda gutuika kindu andu urenda gutuika ndagitari wi na ithako ukiingatagwo hindi ndatengera muno ndari kaheju muno ndikara kaheju gukira uguo ndi so no gukira atia uguo ndi no gututeithia mugeni ndaigo makiuga ndi kaheju ndirakimera twina wonderful ni keep fit no me keep fit o matirete kia ni fit maruga ni maundu tukire namo no ithuĩ ni turathie gym kidogo ona ithuĩ ni turaguo turero tari ni ndirero ndigeretio kiongo bata ni muto ndugathie bata ni akiri tigathie koguo ni wendete guteng'era ndateng'eraga muno kubaja ngirikia form 4 na ngikihetoka na C+ no C+ ndigigwite muno ndirio sawa no riu ri ndiakionire mbeca cia guthie college kana university so kumania na hau ri ngiona guku gutikaire wega tondu haha twarikia ri riu ndona maisha haha ni kwenderea kuremia mafuti gutiri undu ungi ngiona riu wega ri ni nyambe nguthuke Kirinyaga kwa my aunt Kirinyaga ri relatives aitu hakuhi othe makoragwo Kirinyaga mwena wa your dad kana your mom mwena wa my dad ona mwena wa my mom aingi makoragwo Kirinyaga maumite kuu okay so tiga kwa ciari yaku ni Kirinyaga ona cucu itwari wa Kirinyaga nikio igua muno ni tutukanagie gikuyu gitu na Kirinyaga gikogoya koguo meri yaku Kirinyaga meri yaku gwitu ri ni akure kundu gwitwo Gicugu Gicugu kuria kwa Wakarua nikio ona tutire hindi tukauga hindi ingi turiuga nikio aya so ndarikia ri uthi kwa tata wanyu ngithi kwa my aunt tondu kuria ri kuria ndura mutira struggle kuria ya kunyua so muno ndagiago ni nda hindi yo nyitirira hau irio aria turandeka haha online uhoro wa kuheo wira reke twambe tuigue rugano tona tutire turahingura wira riu ni turikinya ha kuhoya wira tutingihoya mbere twambe tuigue rugano very good riu kiria gia kugia muno ni irio tondu kundu murakiaga nginya gia kuria ri we ni ugwetha kundu urahuna so my sister agithia kiandiko na kuu kundu gwitagwo Jikaze kawira kwa hoteli na ni ri ngithie Kirinyaga kwari no hiki wa my cousin so ngimera no nginya thie hiki ucio no ndamenya ndathie ndingicoka so immediately ndathie kuu ri uhiki wa thirari ngeje guteithia my aunt gutua majani so tugitua majani kahinda karaihu agicoka akindwara my aunt akindwara kothi ya gutuma nguo we riu koguo no tutumire nguo ngicituma muno atia handu hetagwo Kimunye mo Kirinyaga Kimunye ni hakuina ku ni waingira college ndaingira no mayan kono yo wafundithia tora korogwo na workshop nene afundithagia andu so ngeruta gutuma nguo so riria majani matari maingi turathi gutua ri ngathi gutuma nguo maingi hari ria maingi hari ngacoka mugunda so ndatuire majani for 2 years
Yeah. 2 years. Gujua majani na gutuma nguo. Na gutuma nguo. Koguo you are a tailor. Ya mateira. Wow. No ndicitume muno. No riu ramenya thikũ ici kwĩna ma design. Na ma sabo ni no nemererwo kidogo. Macio ni ukuremererwo. O atumaga iria furati. Iria furati. No gathikati kurugamia guo. Ti no ndungi. Na riria gutare kurugamia thikati ugacoka macani-ini. Gacoka macani-ini. 2 years. Yeah. Wow. For those 2 years ni 2010 na 2011. Yes. For those 2 years hau hena gatauni ke hau hakuhi. Tutauni tutu twa gicagi-ini twitagwo Kambi. Buroti. Hau hari na mundu wendagia wari na nduka he indo cia thimu. Ni endagia charger. Guchanjira ro thimu ni hindi andu ingi muno mathia kwene guchanjirwo thimu na credit ĩyo ni endagio muno. So ni ndandikirwo akija ne kukuhe kawira. Na tondu riu ni urikitie gumenya kothi ya gutuma nguo na ndukiri wira ri no guthi gutaithia my uncle. So tondu ni ataithia guku mwena wa mugunda ri. So ngathie rimwe hau wi kambi iyo. Kamutaithĩrie kwendia credit na indo icio kinyandika 1500. Wow. 1500. 1500. Ngai wa matu-ini. The year 2011. So ngiruta wira ucio ngikara kuu muno kwa mayanti ndaikarire muno tondu riu no relatives aingi aitu me kuria Kirinyaga. So kiria kienjokirie na thubu kiegetha njoke guku Nairobi ri ni recruitment yari kuo. Ndirio kuria ri o ngitumaga nguo ciakwa ri recruitment ni ciukimagira ni ndenda gukorwo muborithi kuma tene tondu ni wetengeraga ni gutwirite ni wari Kipchoge ndiratengeraga ni njugaga ugu kaingi ni ndendete muno gutuika muborithi. Wow. So recruitment yaumira hindi ciothe ndakoragwo thiete. Wow. Riu ndiguthie recruitment kuria Kirinyaga ya gucagurwo itagwo recruitment ni recruitment. Riu ndiathiaga kuria githongo ni gitu ingicaga muno na no tugukinya hau Kahora. Korwo na kothi ya moko nginya gutuma ndu ngira tigara na githungu. Exactly. So riu haha ri ndathiaga recruitment iyo no riu ndiguthie Kirinyaga tondu gibande giakwa gitirathoma Kirinyaga. Kirathoma thubukia. So ndoyaga thabari ngaheo transport ni my aunts ngathie thubukia. Ndathie thubukia ri ngathie ndaga kuoyo gacoka. No rita riri ndathie thubukia ri ngia kuoyo. Ndaga kuoyo ri ngihurio ni my cousin. My cousin thimu etagwo Wanjiku. Andikitwo ha ruthuri wira wa kwendia indo cia thimu. Waga kuoyo niki ni ukwirwo ni kwenyera utanenjera wega. Ndari na mbe kwanja hindi iyo. What do you mean? Gutengera. Gutengera. Arafu ukinya ndiene haingicanire tika ni magego ndina mothe ethate tu riu ndiramenya gwathire atia warirwo niki matienjerire matikuiraga haya ino ni jeshi kana ni borithi kana ni AP ni AP. Wow. Kou ni kuguru na nderetwo atiriri warikia training ri nyoheagwo 100 riu nginya 100 ndacibangĩire ugabanga urikaga atia nacio ndabangaga atiriri wona ndarikia twina cousin yakwa ungiakorwo ndereba wakwa witagwo John twabangĩte 100 ndaheo tukugura motorbike ya 80 ndigie twendi athukumage nayo akanjikia kindu so ntwabangĩte muno haya nawe gĩbaũ gĩkĩ ũratigwo nakĩo nĩ gĩa gwĩka atĩa gĩbaũ to gĩa kwĩnjimba kidogo rĩu ndekĩte mind ndarĩ na wĩtĩkio mũingĩ no watengerire muno ndatengerete muno ũkĩhetũka. Yeah. Did you get disappointed ni waga kuoyo? Ndakorio disappointed. Tondu I remember my cousin ahurira thimu Kirinyaga ucio witagwo John ri. John I think ni umwe ni my driver. Akijuria ni woyo. Ngĩigua kiundu ta kianjita uguo. Ngĩigua ta kurira. Ngĩigua uruma. Na ni wotongoretie haria raini-ini. Ngĩona andu acio ri matinanjika wega. No riu ri ndekire uni ndege. Na gwitikira so ndaikaririo kuu riu my cousin ahurire thimu ndirio kuu thubukia akinjira he kundu ndirandikitwo wira wa kweria indo cia thimu and now ni ndirathie maternity leave na my boss ri anjira njethe mundu awe position yakwa na ndiari hagwo 7,000 ngimwira 7,000 njihuru na menyerete 15 reke njoke 1500 haria hago charge thimu exactly ngimwira ni guka so ni guda fagire thabari handu hajoke Kirinyaga ri riu ngithi ngioka na Nairobi so umenya watigana na college ndatigana na college wewe watigana na gutengera riu ndatigana na gutengera tondu ndamba ndona kawira na wamba kuhuria kiria kioneka na ndore na mwihoko wa guthie cukuru aca mwihoko na wathirie tene tondu riu ni amethutha meguthomithio kana niwe gwetherwo cia college
So mathabu mau nĩ ndatiganĩte namo ma college. So ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩandĩkwo hau Ruthuri Avenue ndaikara kwa my cousin akĩheo mwana mũthuri wake etagwo Dan nĩwe rĩu cousin my real cousin ũyũ mũtumia kĩnĩ inũ rĩu nĩ cousin no. So ndaikaraga kwao maikaraga kũrĩa Dandora. Kũu ndakĩrĩ na hard time tondũ rĩu andũ aya twaikaraga nyũmba single na nĩ mũthuri na mũtumia na nĩ maheo mwana. So we ũmenye ũrakoma gĩtĩ-inĩ na nĩ kanyũmba single wakoma gĩtĩ-inĩ rĩu hatiarĩ hahũthũ we hatiarĩ hahũthũ hau. So tumaga nake tene mũno arutaga wĩra wa printing na nginya mũthĩ no we aniprintagira wĩra wakwa ona ngĩheaga wĩra andũ angĩ ũcio nĩwe prioritizaga nake kũniprintĩra indo ciakwa ciothe tondũ nĩwe andeithirie mũno nĩ anyitĩrĩire. Kanya gaka nĩko woka kũihũria. Exactly. Mũcara waingĩra wa 7,000. Mũcara nĩ wa 7,000. So mũndũ ũyũ rĩ tũroka nake rũcinĩ akandĩhĩra mũgithi ũrĩa umaga Dandora tũgoka 6 akinya taũni akinya harĩa Ruthuri. So nĩ hau naho ndambire ngĩandĩkwo harĩa ha mbere na ngĩruta kahinda kanene tondũ indo cia thimũ accessories cia thimũ rĩu icio citiarĩ spare. Accessories nĩ indo ta cover kuneko icio nĩ indo cio accessories icio. Rĩu ũkĩingĩra wĩra officially umeingia Nairobi yarĩ for the first time ũingĩra Nairobi? Nĩ tugerie kinyĩte Nairobi rĩngĩ 2013 ĩyo rĩ 2012 ũyo mũico nĩguo ndaingĩra Nairobi rĩa mbere. Niĩ ndiakinyĩte Nairobi tondũ rĩu harĩa ndĩ thukuru rĩ ndĩ thukuru ĩgũtigithiagwo matua mũrathiĩ tu anake mbeca ici gũtirĩ mbeca ici itingĩoneka nĩ mũraingatĩrwo nginya bithi. Rĩu wega andũ nĩ marathiĩ tua Lake Nakuru aga National Park me magathiĩ aga Nairobi National Park. Rĩu mbeca ici itiarĩ cioneke. So ndokire Nairobi rĩa mbere rĩu hĩndĩ ĩyo 2012. Exactly. Mũico mũico ndĩna nginya gĩbandĩ. Ngai wa matu-inĩ tũirĩtu tũrĩa tũratũthikĩrĩria mwĩ majani-inĩ na kahũa-inĩ na kũrĩa mũrĩ ona inyuĩ nĩ mũkũingĩra Kanairo. Nĩ kĩrũ ngĩona andũ makiuga mũndũ nĩ tena ushamba rĩ matikao makĩhĩtia ushamba kona mũingĩ biũ nyona makuga ũyũ ushamba ona ũrĩka maũndũ lazima kuwe ni ushamba matihĩtagia nĩ ushamba wa biũ tondũ rĩu mũndũ wagĩũka Nairobi tũri twerobu rĩ ũrĩa expect acanũkĩire Beberi ndũrĩ wa nyuma koguo ũrĩa na ũthubukia mũigĩ take ona ũmũthĩ ndũrĩ wathira ũrathoma kahora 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 tau nona mũkorogo twaka mathaa matatũ ũgwĩka atĩa no njoke mandĩke butu butu to mandĩka itha rĩgima ũgwĩka atĩa nayo nda gũcaina imagine ũkĩte Nairobi 2012 na rĩu wĩna butu kĩu ti kĩama. We don't take it for granted. Origĩirwo nĩ mwathani. Kĩu nĩ kĩama origĩirwo nĩ mwathani. So mwatona tatu hakĩte mũkorogo ũru ti kwenda mũtu understand too excited na maũndũ maya. By the way, honestly, it's good to kujiamini na kuitikia. Ndio mũndũ ndagwĩtĩkĩra. Rĩu rĩ mũrakomaga cingo kũrĩa D ĩyo nĩ Dandora mũcara na wa 7,000 nĩ ũkwĩra ũthame. Nĩ ngwĩra thame. Hĩndĩ ĩyo we about how many years? Hĩndĩ ĩyo rĩ atumia tũtiendete kuga mĩaka mũno no nĩ ta hĩndĩ rarĩ tuge nĩ kĩndũ 22 hau 2022 thereabout. Aya tũtigũtinda na mĩaka mũno na waingĩra gĩcuka Nairobi for the first time. Exactly. Nĩ ũkwĩciria rĩu ũgĩthame? Gĩikara kũu kwa my cousin ũngĩrutaga wĩra nĩ ũgũtrainwo wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra ũrakĩingĩria mbeca nyingĩ mũno. Ndathire ngĩtrainwo ngĩnyita na ihenya na nindĩkĩre first runner. Ngĩnyita harĩa hatirĩ na ucamba at least hakiri ti ngomu. Exactly. Ndanyita rĩ hĩndĩ ĩyo my sister rĩ andĩkĩtwo maid na haha umoja my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ũcio twĩ wa mahatha rĩ nĩ umire na kũrĩa rĩ rĩu andĩkĩtwo na ha Mũrorongo andĩkĩtwo kambuni ho ya kwendia thigara ĩtagwo Mastermind nĩ ho andĩkĩtwo. So nona araikara na hau Mombasa Road. Sister yakwa ũyũ wĩ maid rĩ ndaikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩ ngĩanjia kũmenyana na andũ gũkũ taũni. Niĩ nĩ nyendete gũ social network mũno na andũ ngakorwo ngĩmenya andũ ũguo. So ngĩmenyana na mũtumia wĩho arĩ mũrata wakwa etagwo Mĩrĩ arutaga wĩra na hau Rũgongo na hau ĩrĩ icio cia Karũmaido. Rĩu rĩ ngĩmwĩra hena sister yakwa akorwo wĩra wa maid na no nyende ume. So ngĩamba ngĩmwethera wĩra akĩona wĩra wa reception. Ona wĩra wa reception rĩ ona wĩra wa reception kĩrabu rĩ nĩ ndeithirie mũno tondũ kũrĩa nĩ onaga tu tips. So na nĩwe aheaga fare kaingĩ rĩrĩa ndaga fare. Ona wĩra wa reception rĩ nake ũrĩa ũngĩ kambuni-inĩ rĩ tũkĩrana atĩrĩ aikara kwene hĩndĩ ĩyo kambuni-inĩ ngĩmera atĩrĩ rĩu o mũndũ ndarĩ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra wa nyũmba. So no twethe kanyũmba
Turabatara nyumba tukiona tondu uria Mlolongo ri tumubithe so twethe nyumba mwena ucio ya Syokimau aikara ku Syokimau so tugietha kanyumba Mlolongo ka 3,000 wow muri atatu ya so ni nderariho 7,000 uyu ngina arariho 8 nake my sister uyu gitwe mahatha nake ri alihago I think ciarĩ 10,000 so tugietha kanyumba ka 3,000 so twaruta mundu 1,000 wow tugaikaranga Mlolongo twaikara muri nyothe turaikara turi othe atatu uria twaikara na kirumba witu wow turaikara turi othe atatu kuma hindi yo ri I think kaundu ga guikara hamwe ta family ri twanjiririe tene ni undu wa uria tukireretwo so kumani na hau ri tugikikara tugithamira kundu gwitwo tukiona ni kuraihu muno ni undu wa jamu tondu ndakinyaga tauni njereirwo tondu ndabati gukinya wira-ini 7 yeah na tondu ndienda kuhitiria gitonga ri ni tuumaga tene muno ni undu wa jamu ya Mombasa Road so ndekoraga ndauma kuria Mlolongo ri ndauma rimwe 5 wow wakinya na haria Railways ri he handu na hau hetagwo haria hari na bomb blast hetagwo atia cooperative hau cooperative ri hakona tutu andu maikaraga riu ndathiaga gaikara hau ndaikara hau getha ndimere tuthame ri ngeterera themo at least ikinye ndathie wira-ini so ndathiaga ndina kabagi gakwa kena cai na ida mandathi meri tondu riu ri ndirakua cai na mandathi na kamucere ka waru karia gatigarire tondu riu 7,000 ri ukugura ranji ciumeku cigana ndungiona chips na kuku icio nduraria aca ndigiabondi hindi yo wow so ndathire na kabagi gakwa muthenya umwe ngikaiga hau gatigiti-ini na kena irio ngigakomera uu ni sasa ni cinema ngigakomera uu getha njunge ngicunga ndari na gakobia kajaketi ga ngobia ngihumbira uu kahudi ngicunga tondu ndanogete muno previous day na nona ndokiraga tene ri ni reke ngwire ngeigua ri ni thaa 3 utuku ngirigo ni kethigi muthenya agikinyire 5 nona nginyine town 5:30 ngirigo atiriri niki ndiraigua rugari uguo kumbe riũa rĩakanire andu marahĩtũka hau ngomire biũ no tondu ni kũrakomwo ni andu aya angĩ mararaga njari riu ndianotire gũkĩra kĩamba ngĩigua ndatuĩkĩra tondu boss wakwa ari strict muno ngirigo ngũmwĩra atie ngĩkora missed call cia sister yakwa ngĩkora missed call ya my boss ngirigo riu ũyũ ri nitwamwĩtigĩrĩte muno ngũmwĩra atia he ningĩoyaga thimũ ngĩmũhũrĩra thimũ etagwo Wanyambura ngĩmwĩra Ngai Wanyambura niĩ ngomire na gũkũ bara nĩ ndeigua akĩnjũria ndama ũkomete bara kaĩ we wĩ mũgũrũki ngĩmwĩra niĩ nginyire tene ndakoma kuma hindi yo ona ingĩakinyi na 5 kamiri ndiarĩ njĩtĩkire gũkoma kamondo gaka nĩ ũgakora gaku kamondo nĩ gũkara tondu no menya ngũkomete ndĩgakomeire ndanjirie kũhĩga tene kena mandathi maku we ndũngĩkoma kabagi ke mbere nĩ ũkora nĩ gathire no nĩ Nairobi so ndarĩ ngũcanũka kũmenya Nairobi na gathimũ ndĩgaikĩtie na haha hena tũthimũ tweho twetagwo Nokia C3 nĩko ndarĩ nako hĩndĩ ĩyo so niĩ ngĩthiĩ ngĩmũhoya mũhera na akĩndekera nĩ onirwo nake nĩ ndamaka akĩmenya kairĩtu gaka kamũcamba reke ndĩkohere akĩnjiguĩra tha ngĩenderea na wĩra rĩu ngĩraya nĩ tũrakinya tene mũno ndĩrakinya tene mũno reke tũthame tũgĩthamĩra Pipeline wow nĩ mwakuhakuhĩrĩria twakuhakuhĩrĩria Nairobi mũkuona rĩu nyũmba ya mbeca cigana Pipeline tũraikara ya 3 budget no ĩrĩa tondu no menya mũcara ndũkĩrĩ ũrongerereka so tũgĩũka Pipeline tũgĩkĩanjia gũikara hamwe bado tũkĩendelea gũikara hamwe ndio haha ri twĩ Pipeline ri ndi gũkũ kwa 7,000 ri no ndirebanga tondu no ndiretha wĩra kũndũ kũngĩ ũrĩa kũu rĩu nĩ ũcanũkĩire raini ya Ruthuri nĩnũkĩire kũu na tondu mũcara ũyũ wakĩo mũnini ri ndaikara ngĩethaga mĩaramano wandĩkĩtwo ri ona andũ arĩa mandĩkĩtwo onacio ngĩandĩkĩte ri ndũikaraga ũzumbaĩte nĩendaga gũikara wĩ mũndũ mũcanũku the moment wandĩkĩtwo handũ fulani ri na nĩ wakĩigua mĩaramano ri Nairobi tũtiegĩũkire gwetha mbia ũthia kwa mbeca nyingĩ na nĩ ndakena ndamba kũhutia point ya onacio wandĩkĩte onacio nyandĩkĩte nĩ nyendaga gũikara ngĩcanũraga andũ matiaikare makomeire matũ tondu ndũgĩtĩrwo wĩra na gũkũ Australia wa 200 ningĩ ũtinde haha 10 na 7 aca very good nĩ ũthece I love that so gaikaraga bado mind yaku ukauma your comfort zone ni undu wa hari uri ukendaga kumenya atiriri na hau mbere mekaga atia na kuu ri mawira makorwo mahana atia ndoikare comfort zone ya haria wandikitwo ona aria nyandikite wow that's a big one riu wi haria ni urenda gucanuka urigwo kwi mundu uri hago 10 kana ni ndihagwo muno 7,000 ndirio hau ri mwire hena mwiritu murata wakwa witagwo Nancy akinjira hena wori arenda muruti wa wira na wori ucio ri ani arari ha 15 icio nĩ double ngĩmwĩra atiriri niĩ ndĩrakĩenda akinjira ni sawa ni go connect nake akini connect nake
Akihe wira wacio wa 15. Ate ahe wira ucio ri ahe wira double ri ni ngera wa Nyambura ri ni ndona handu ha mbeca nyingi ni ndiamuhenirie ni nyenda gukorwo ndi very transparent ngimura ndona handu ha mbeca nyingi kana ni kunjitikiria thie kana gikuongerere kana nyongerere riu ri akiona ta ndamutica taruni ona muruti wira ngioka njire ni ndona ha 40 ri na ni gwaku ni 30 ri no nginya nyambe menya kana niguo arandica tondu ndungigitikiria ndo magai gutica ticaga akwira ndona ha 80 kongerere tuikaraga turehe marwa tugakorwo tutire riu rajetirie evidence anjirire ahire kirathimo giake na akini wishira all the best utire kindu kiega ta mundu kwandikite mutiganite nake na kirathimo uthiaga hanene muno tondu uma na blessings ciake ukaingira ingi so ngiandiko hare 15 wori ucio twarutaga wira nake na brother yake iyo ni ta mwaka uriku riu ni mwaka wa 2014 yeah. one year later 2014 riu tuwe nake wari ndaruta wira muingi biu ndathi hake ri I think ni ndagikuite favor ya Ngai tondu ni twanjirie kwendia muno onake akinjira ndarendagio uguo tona ndira concentrate na wira wari marutaga wira atiriri no thio mwitie kindu ethimu-ini akiranitie maguru uguo ndagiguthikiriria we ni waria wanogokire so ni ndacugura kira customer muno tondu ndagirega thimu ambia kwenderie yasa ni ambia cugurike na thimu yake so ndakorwo ndatendaga customer muno customer makaingiha mfundi athimo magoka makagura naguo wira uyu ngiunyita na ihenya hendio ni wira uriku uyu wira uyu ri ni wa kwendia riu spare cia thimu riu no wauma iria accessories icio mihuko ya thimu na whatever spare itirandituhira tondu wariri thimu ni ndiciui tanu thimu ira ndahuthagira yetagwo X3 wira wa kwendia spare ni wabio menye thimu ira winayo thimu ya X3 ikorwo ndendagia nguneko yayo na ihiga ri ukirigo gicicio niki no kumenya kurendeka gicicio kia X3 riu hindi yo thimu itiari nyingi muno tondu okoro ni iPhone kwa koragwo na iPhone 4 4G 4S iPhone 3G 3S ukarikia iPhone utire na mithemba mingi ona iPhone 5 itiakinyete hindi so thimu itiari mithemba mingi muno na ma BlackBerry makiri kuo so ni twendirie muno umuthi undu ungiona BlackBerry uguo twendagia icio ma BlackBerry koguo cio itiari thimu nyingi ni kawira ukunyita tondu ariri Motorola C130 ni ukwa kunyita niki na gutire na Motorola nyingi na thimu cietagwo Siemens so tukendia muno turendia ri after 1 month wari akinjira ni aruta wira mwega muno akinjira gukuhe 30 Ngai akinyogera mushara 2014 Yes. You know, it's just the other day. It's just the other day. Akere hindi ndiragia Adrian ni. Kaini ndagukite ri Ngai wakwa kana ni naku. Yo ndirake makariu Ngai. Adrian no wagerwa 2014. Na ni hindi riu nawe uraiga ati ni wanjiragirwo kuongerwo mucara. Exactly. Jesus. Ndugathake na favor ya Ngai. Akihe ngiri thate. No, I think hauri. Hau nituge ni Ngai wanyonekanire. Akinyogera mucara uguo ri. Nani he ikinya ndakinyoketie ria witikio. O mundu ni etekagia Ngai wake. No matoria tondu ni turio ku heka rugano heanaga he kanitha ndathiaga yetagwo Redeem Gospel ndathi mutungateria turirie atiriri aikorwo we urihaga 7,000 ri na ndungiruta taithi 700 ri do you think Ngai no akwihokere 70 urutage taithi 7,000 ngigwa tare ni ndero ni ndiarutaga taithi hindi yo ndiaranite maundu ma taithi ngeje kuruta hindi yo kuma hindi yo ngeje kuruta taithi kuma hindi yo I believe in tithe ngeje kuruta taithi kuma hindi yo nginya umuthi uyu tondu kiuria kiu ni kianyingirire muno kia muhunjia ate muhunjia kuririe atia aikorwo we urariho 7,000 ri riu nginya ngeri ukaramenya iria ndirariho ndariho 7,000 hindi yo na ndungiruta taithi 700 ri do you think Ngai no akwihokere 70 urutage taithi 7,000 iciro urariho hau nginyita atiriri nginya Ngai ndagikwihokera milioni 7 tondu ngiruta 700 kanitha wanyita kana kuria kungi ukiruta so ngeje kuruta taithi muno na ni riu ngiona riu maciaro o mundu witikio wake niguo rutaga wira so I think witikio wake no makirutire wira muno kurigana na uria njitikitie so mushara wakwa ri akiwo double ikorwo 15 kuma hau he 15 ri ndarutaga taithi 1500 na riu ndi 30 ndaruta 3,000 tukirutithania wira nake na after 1 year wari ucio ndihaga 80 abotige warutwo 30 ukenje kuruta 3,000 na 3,000 ici ni icio murariha nyumba 3,000 ici ni twarihaga nyumba riu haha nyenjirie kuriho 30 ri ni tuthamire
O ni muguthama. Tondu nĩ tandajia kuomoka. Au umeomoka? Nimeomoka. Thate we. Speed yo ni ana ihenya muno. Yeah. Hau ri. I remember hindi tondu ni twakonaga he gabica njikiraga gwitũ screen njikirite TV ya mugongo hau. Gabica kau ri twakona CD twekiraga. Hena rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge rũinagwo atiriri rwa gũtengatengeria kĩrathimo gĩaku. Rwĩmbo rũu ndarwĩkiraga o mũthenya. Na ndetĩkĩtie Ngai muno. Remember my dad is a reverend. So nĩ agĩtũbundithĩtie maũndũ ma wĩtĩkio. So nĩ nderaga Ngai atiriri atengatengerie kĩrathimo gĩakwa. So gwĩtĩkia wĩtĩkio ũcio nĩ warutaga wĩra tondũ nĩ atengatengerie kĩrathimo kĩu muno. Rĩu ndĩ thate. Godspeed. 30,000. Yeah. Mwikaranga na mwaria. Akinyongerera. Ukĩingĩrio 80. Ngĩthiĩ 80. Kai. Rĩu haha ndathiĩ 80 rĩ. Nĩ ũndũ rĩu haha rĩu nĩ tũthamire nĩ tũka Thika Road. Tũka Thika Road na twagĩetha nyũmba njega. Sitako mukuru ni ahika na ithiru tugitigwo na uyu ungi your mapacha mate. Exactly. Tuguikara ha Thika Road ha 44 ni tuguikara na ha Nkosam ni tuikaraga riu hano ndiraruta wira kwa muoria ngiruta wira muno mwaka ucio wothe nginya 2015 at 80,000 wow. Na 2016 ndarutaga wira at 80,000 riu hindi otairi tutirakiruta ngiri nyanya ni uraruta no ndiraruta na no urathi kanitha no ndirathi na we uri ona mwiho you believe of githomo kiria urathoma we ni uranyita riu thia kanitha hindi ciothe ndaguthie ri ndakona pay bill ya kanitha ni thia na pay bill ya kanitha kuria guothe ndi I have to tithe no matter where I am ona ndija wa bururi kana ndiko I have to do it tondu ni witikitie tondu guo niguo njitikitie ni akinya 2016 at 30,000 at 80,000 aya haha ri ni ndona ni ndirabatara kuiga wira wakwa tondu haha ni menyire kwandika order ni ndiramenya supplier ni ariko matuheaga indo na mbeca cigana faida araingiria mbeca cigana arehaga murigo atia tondu ni ani trustire muno nginya ni ndiramukira murigo nga confirm murigo ngathie thito ngabanga indo ngaheo macabi ma thito everything was me when we riu wari haria riu ni nie ngitrust muno trustee that trust muno ri nyitirira uraingira wira thaa cigana ndaingira wira thaa imwe ukahinga thaa cigana ngahinga thaa igiri cia utuku ni uhikire tondu mathaa maya mothe ni ugukiona mundu uria uguku matuka-ini Ngai ndihikite no tene nyitirira hau hatene turanjia tene a speed God Godspeed. Yes. No dikio odome that verse. Kuna verse ya Godspeed. So 2016 80 ni urakiria no rahinga no reka atia na ni 7 to 8 pm ni turenda toigwe nyararie no kana no ikuo no mundu hetũkwo nayo moria Ngai wandirago please ndukarendire especially haria ha biashara na ni twamba twetikia ati God is a miracle worker. Yes, God is a miracle working God. Unaweza miss kukua AP ukue fundi wa kunyoa mbuzi kushona nguo kufanya nini Ngai no arathi agikuelevetaga agikwambatagiria when God's time when the time is right I the Lord will make it happen. Twe haria handa mani akinya mushara mwega na riu 2016 riu niwe wihokeirwo nduka uraingira kuma themwe cia rucini nginya thaa 8 thaa 2 cia utuku wihokeirwo maundu mothe wira no uracaba wira no ndirahura hindi yo na wahura no urathoma kaundu uratura o haria urathi ni urahura urathoma ukithomaga kaundu ndathi ngithomaga tondu riu haha ngiendia ri no ndiraran uria ekaga na uria rutaga wira so tondu nani ri ndiriragiria muno kuiga wira ucio o ne ureririria ukona mundu ni arathondeka kindu ni urutaga wira ni ukandimaya undu ucio riu ngiandimaya uguo ndekaga ngiandimaya wira ucio ngiuga na ndingienda riu hari ona ndikwenda ona borithi icio ni watigana nacio ndatigana nacio ni uraigua to kwenda gucoka cukuru na gutire mathaa ona gutire mathaa maundu ungiona ngi concentrate na wira ngiririria muno gwika undu ucio so ndaurutaga na passion tondu ndendaga ukaiga wira ta ucio na nderaga Ngai akahe wira ta ucio wow riu ni 2016 igioka guthira ri ngiciria riu it's time for me goro ngiga wira risk you're a risk taker undu ambere wa ndekire ngiambagirwa tubesha turia ndari natuo ndakirwo na tubesha tunini ngicoka we ngethoga kamkopo handu ni ugukomba I love that ni gukomba handu tubesha tunini then at the same time ikinya ria mbere ria ndambire ngioya ni ikinya ria co-inform my boss
ngimuhe notice. Yes. Ndamuhe notice ya mieri 3. Ngimura he undu ndenda guthie gwika. Na ndakiri na thina. Akinjira thengio muno ni kumuhe notice iyo. Na akinjira ngimwira riu ndenda 3 months. Na ukungikinya hindi yo yakwa ya guthie akorwo atamenyete wira ngumutrain nginya amenye. Wow. Haha no nyende kwariria mundu wandikitwo na muruti wa wira. Na ona kwa tondu ndi mekaga meetings nishweka meetings nao ndi maragiria ona goko turi kitaka meme ona ithui twandikitwo wira ngamera atiriri gutiga wira ti icio. Yes. Guthi gwetha miaramanio ti icio. Nikuo kwega makiria no kiuria ni riri watiga wira na njira iriku. Gutire kindu kiuruta gutiga njira wira na njira ire tabati. Njira ire tabati ni kuhe notice mundu ucio ukwandikite tondu the moment uga guku kameme ndukaroka rucio we expect andu acio mageka atia wikire iratu cia mundu ucio uri ko niwe CEO ri ungika atia. So kuhe mundu notice ri ni gukuhegithagia nginya kirathimo tondu mundu ucio ri ngorona andu ingi muno matigaga wira na makahe nginya notice icio. Mahe notice ri ndi mahega time iyo marabatara ngakorwo ahe time ya gwetha mundu ungi wa kumu replace ugu areka. Na mundu ucio agithie na kirathimo ni atheremaga. Oho turi na angi matigaga wira na matharau na tondu ngikoretwo na a very big team of staffs wakora he mundu nginya watiga wira na matharau. Na let me tell you one thing, you cannot go far. Ndugitiga wonu ha mundu you expect to see good, you cannot. Acha no korirwo na ngai mwingi muno no korirwo nake our God kwirago ngai witu ni wa mana kihoto wa haki ni wa haki. Ndugitiga wira kwenda na matharau and you expect to see good. Yes. With the time onokorwo ti immediate with the time no nginya wone uru. Riu we ni waheana notice guku. Ngiheana notice so that was very necessary for me. Akinjitikiria ni andeheire sister yake na no murata wakwa nginya umuthi uyu no tukwaritie nake rucine witagwo Harima. Ngimufundithia wira ndamufundithia wira mieri 3 ngiona hena tumaundu atigitie ngiongera mweri ungi umwe. We ni urona ona ndurenda kuhenie gitonga gigi gya kudanyitite ngimwira hana na hana ari bado ndari aramenya toro ikoro ndo tofauti ya gicio gya iPhone 4G na 5G ri mundu cio ndo wira aiko mundu ni arona ati ndafatie kwira customer iPhone 5G ya white gutire ri na ndenandika order-ini ri mundu cio bado ndari aramenya wira. So ngimufundithia ngimwira customer oka display we urona ndaramenya na we urenda guthi kuhingura wira waku. Exactly. Tondu ndiendaga ndauma ku wira ucio ukorwo affected kana uthuke. Gutire kindu kiuruto kiuma wira handu no we mission yaku ri ukwendaga ucio watigari aharagane athire one uru nyumeka meme ati riu gutiga korwo gugithi na wira ni kwagagire. I love that. No nginya urisha muro giboko tondu uguo tigwo guthiaga gutiga handu na kirathimo gutire kindu kiuruto kirigithia murango kiuma. Riu uyu ni wona daranyita ngimufundithia nginya akinyita. So ngiuka kuma ni anyitaga wira na rikorwo nginya iritu ria mandikagwo domestic managers ni makunyitwo na mundu wothe ukiguaga tondu andu acio mathiathi guku maticokaga ni mehitagia muno. Mama ni aramenya wina mwana ni uraroka kameme kana kuria kungi urokaga makahorie thimu. Anyway, okay, ucio ni anyita wira ri niguo ndaumire ndauma ngiamba ngihuruka hanini o ngiethaga gatuka ngiona gatuka hau River Road kari kanini gatari na goodwill tondu ndiari afford town duka nyingi ni cikona goodwill. So I couldn't afford duka ina goodwill so ndethire gatuka ke handu thiini ndetha gatuka ke handu thiini ri thuku ciraikara mucii ngietha gatuka ri customer ni marandumira order. Customer marandumira order wira witu ni tutumaga muno mirigo na kuuja tutirirayaga na customer akuhituka acio one off acha muno ni customer aya akiri agutumira mirigo. So haha ndauma ri no ndiratumira order thimu-ini yakwa na hau nyende kwariria mundu wandikanite ati the moment wandikanite ri reke thimu ya muruti aikorora deal na customers na staffs na products even the services reke thimu ya muruti wa wira ri personal thimu yake personal ri ndigakorwo nio irahuthika wira-ini gwaku hau we nawe ni watwika uru tondu ru ni ngikiuma guko no ngukuro nawe nginya we wira ni ngogucirie wa kameme wira wanyu ni different no wira uyu wito wa sales ni urabatara korwo wi mundu mugi gukura na customer tondu kura na customer ciothe no ta saruni mundu wa njwire akura na customer akora ni ndahingura hana. Exactly. Wow. Riu uria twikaga ri tariu ni gwakwa thimu
ciothe cia wira-ini icio nĩ thimũ ciakwa na nĩ namba ciakwa cia thimũ icio nĩ cia wira-ini mũndũ wa sales ndabatiĩ gũkorwo na thimũ yake personal display hapana it is very strict thimũ ya wira nĩ ya wira na customer agĩtũma thimũ ya mũndũ personal order ĩyo ndũngĩmĩruta nĩ ũmĩ-forward thimũ-inĩ ya wira na wira customer hane ũrĩtũmaga order akorwo ti ũguo rĩ ũkiumia ũkahingũra nduka yaku ũtũmagĩra order hau but it is very strict thimũ ya wira nĩ ya wira rĩu we no Ngai no agũgũteithia Ngai nĩ andeithirie boss ũcio ndacanũkĩte hĩndĩ ĩyo na kwa gũcanoka gwake no kwa kĩndeithirie ndaumire na othe ndaumire na othe tondũ rĩu ndakiuma rĩ customer yagũndũmĩra order ĩno ndĩrona kũrĩa twoyaga indo rĩ rĩrĩa twaga indo rĩ twacocaga kũu within gwĩ suppliers aya angĩ arĩa meregia the same product mũgatwĩra meri area-inĩ exactly so ndauma rĩ no marandũmĩra order ngeka ithabu nĩ njũĩ twendagia mbei ciarĩ off head ngona ithabu rĩoka 100 ngera customer nĩ 100 kamara tũma mbeca thimũ-inĩ yakwa thaa ici ndĩ off kidogo ũgathiĩ ũkamwĩra mũrigo akandũmĩra ũkadeliver ngamwĩra mũrigo ngadeliver kũrĩa ndoya rĩ ithabu rĩoka rĩ ndigũkĩona rĩrĩa rĩoka na ite ikũmi rĩrĩ kĩrĩ rĩũru kweri ngoya ikũmi so ũguo nĩguo mũgĩkũyũ mbĩtwo kũmenya biacara na nĩho ndokire ngĩetha gatuka kujituma ngĩaka ngĩhingũra gatuka gakwa ka mbere harĩa River Road that time ndahingũra rĩ nĩguo ndĩrĩ o wika nĩ 20k nĩ 2017 arĩ 2017 nĩguo my brother nake ũyũ mũnini gwĩtwo Boni arauma arĩkia form 4 akĩrĩkia form 4 nake akĩrĩ na mĩaki ya gũka Nairobi na tondũ aya angĩ makĩrĩ Nairobi no rĩu matiakĩrĩ na position ya kũmwĩta tondũ matikũmwĩta kwene kũrĩa andĩkĩtwo so ndamwĩtire mũthenya ũcio ngĩmũtũmĩra fare agĩũka Nairobi oka rĩ ndakĩna gwa gũikara ndegũkĩamba gũikara gwakwa ngĩmũhost hĩndĩ ĩyo rĩu haha rĩ ndinakwĩra nĩ twamũkire rĩu mũndũ aikaraga gwake nĩ mũtiganire nĩ tũtiganire ahikire ũyũ ũngĩ mũmahatha nĩ omokire we nawe nĩ omokire no akĩona mbeca iria ũrakĩinũkia exactly so ndahingũra wĩra rĩ nduka yaku ngĩmwĩta nĩwe twateithanagia nake ngakĩmũrĩha kamũcara kanini tondũ wĩra ndwakĩrĩ mũnene ũguo nake my sister rĩ auma wĩra rĩ agoka agatũteithĩrĩria so ngĩhingũra wĩra ndakorwo na order nyingĩ mũno from the first day Ngai nĩ aheire favor rĩu nĩ wahingũra nduka yaku ngĩhingũra nduka yakwa ya mbere ũkũmĩta atĩa nduka ĩno ndetha rĩtwa ngĩaga ngĩona ndĩmĩte rĩtwa rĩakwa ngĩmĩta Dama wa mobile spares ũkũmĩta Dama mobile spares ngĩmĩta Dama mobile spares ngĩmĩregister ũta ũrĩa mũndũ aregistaga na ngĩkĩheo certificate ngĩruta wĩra nayo ndaje kũruta wĩra nayo rĩ nginya mehire favor ngĩkorwo nĩ ndĩrendia mũno tondũ ndatũmagĩra order nyingĩ mũno nĩ customer kĩrĩa gĩatũmire maintain customer acio rĩ nĩ watho ũkoragwo wĩra-inĩ gwakwa na andũ arĩa mendagia mathiraga na product nĩ mabatiĩ kũmenya ũguo the moment ũrendia gwaku niĩ gwakwa gũtirĩ kiugo gĩa kuga gũtirĩ kũu gũtikoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ ũngiuga gũtirĩ menya after 2 to 3 days product yo no ũkuona so customer atũma order ndamĩkaga sure kila kĩndũ nĩona ndũtirĩ kuga atĩ ndirĩ na iPhone 16 kana whatever rĩu customer atũmaga order akandĩka ndenda iPhone 5G 10 cia white 10 cia black 3G 5 ici nĩ spare cia thimũ ndĩrenda mahiga ma 5C kana rĩmwe 4C kana rĩmwe indo nĩ gũtwendagia mahiga tũu twa ma 5C na 4C ona ũtarĩ ũkauga wĩ nacio right gũtirĩ kuga atĩ ndũrĩ nĩ indo ici ciothe ũga source from ya suppliers arĩa marendia kĩrĩa wendagia ũgatũmĩra customer mũrigo so customer onaga everything kuma tene nduka ciakwa customer no nginya ndĩmwethere kĩrĩa gĩothe arona unless nĩ kwaga otherwise lazima hakuna kitu gũtirĩ kĩndũ wagaga nduka nĩ ya ruruma na wamĩta Dama mobile spares haha ya ruruma rĩ customer nĩ maroka mũno customer nĩ manjethaga mũno makanjũria ũrathamĩire kũ noguo ũrarĩ na service njega so service iria njega wega ũrĩa wothe ndarutaga wega kũrĩa rĩ nĩ wabuatire tondũ customer nĩ mendaga service ciakwa mũno mabundi a thimũ na andũ arĩa mekũraihu ka wangware na kũrĩa kũngĩ magĩkinya taũni manjĩraga twĩre harĩa ũrĩ magoka makamenya harĩa ndĩ moka mamenya harĩa ndĩ nĩ maihũraga nduka-inĩ mũno haha moka rĩ ndiakorwo na stock ya kũigana ndarĩ na kamũrigo kanini mũno na tondũ ndirĩ na stock rĩ kĩrĩa twekaga rĩ he wĩra tũrutaga kũrĩa River Road na nĩguo mabroka tũgĩkaga kũrĩa customer moka agwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna we no kwandĩka ũrandĩka order ũkamwĩra totoni ĩno ũkĩmwĩra totoni ĩno rĩ we nĩ ũramenya kĩrĩa gũtarĩ wamenya kĩrĩa gũtarĩ rĩ ũkandĩka warĩ na delivery nĩ wamenyaga supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna ici nĩ hakiri so ndandĩkaga ndoyaga delivery ngamwandĩkĩra haha thĩ store
akorwo ndaguthia kugira kindu kuu kwa Rashid store Rashid customer ngamwira customer reke twika ithabu kamwira murigo indo ciuke kuma store ndutage ira ndina cio nduka-ini no randika store Rashid store Stacy exactly master ndandika store Stacy ri uni aramenya store Stacy ni kwao so kagira indo thito akehika ehika ri nani ngatigo ngiruta ici customer kariha ndo ciaku cio ka 9,000 customer kariha customer ariha ngiuga ni kurikia kuruta ici indo ciothe ci hau indo ciothe ci hau gutire kwendia gutire lazima apate kila kitu. I love that. Ni wanyita na nginya umuthi uyu niguo tu survive ga tauni tutiendagia gutire unless ni kwaga otherwise so kiria kia tumire ngikorwo ngi maintain ri ni kwaga kwendia gutire thiini wa duka lazima kila kitu ningepata so ni ndakorirwo ngiendia muno na haha riu ndirendia ri niho ndirendia ndendia umuthi ri mundu uranyenderia indo ri ni aheaga na thiri after thiku 2 ngariha so after thiku 2 ri ngamutwarira mbia ndamwenderia ringi after thiku 2 ri nani ri ni ndiramenya supplier kuria ri ngitia kamurigo kanini gwi supplier so ni ndiretia kamurigo kanini gwi supplier na ni ndiramuriha so ngihota ku balance maundu mau mothe na duka niguo yanjiririe gukura igianji gukura exactly wow riu duka ni yanje gukura na ni yakura Dama Mobile Spares ukwanja kuhingura branches atia ni ugeire family haha ri ndie ndiragia family bado no ndirendia duka yanjie gukura ri niho riu ndaugire ni Kenya nje kuongerera branch that first year ndongereire ka branch kamwe ndongerera ka branch kamwe ri ngugeta Dama o hau River Road bado gakorwo gakiendia ndaika ikara ri ngionana ni ndirendia we ngiamba ngigura he ngari ndendete muno yetagwo Toyota Wish ngigutho kwa Mobatha ani kindo ngigithie maguru branch we na igiri ngikona branch igiri coke uthie maguru so ndaguthukire Mobatha ni ngigura Toyota Wish ni uthire driving undu fane ngithie kugira nginya ngari iyo ri ona ndio thiete driving ngithite driving riu mundu athiete driving no ni ndamutwarite ri ni my brother ndamutwarite driving so niwe watukuaga ta ngari ari yake no ndi akiri yake mwithunete haria ati akimotigera ngari iyo kambi tutigo kundu tungithie riu ngianjia guthie driving yo ndathie driving ngimenya gutwara ngari that year ri ndahingura ka branch niguo ndagura ngari iyo yakwa ya mbere kuno kumanisha ni ndirendia ndukikugura ngari utekwendia na haha ndagura gakari ri ni ndiraikara na haha handu hegwitwo ni thamire handu hegega na ha TRM kanyumba kegega na riu hau ni ndirakihota riu kugura tuindo twegega na gukiinuka ucereirwo na maundu matiganite no ndirathie we tukorwo tukiendia muno reke ngwire na oho ri haha ndagura Toyota Wish ri niguo riu ndaeuririe atiriri hindi yo gwitu ri gwitu hindi kwari kanyumba ka matherefu uguo na riko ria ndoro ngiuria atiriri ta mundu riu urathi na ngari ngithia na ngari ngapagi riu kundu kwa ndoro ngiona ni mbica njuru muno so ngiamba ngiakira muciari moko cio wafuatire undu mbere ngiamba ngiakira muciari kamucii kega because ni uru muno ngithia gupaki riu ngari kundu tari kwake ati tondu kwanyu ni guborwo aca ni bati ugathondeka kwanyu ugakihitha njaga ya kwanyu ngimakira kamucii kega kaihiga na riu no ndirathi na mbere no ndirendia we no urendia ndaika ikara ri ngihingura riu branch ya Ruiru branch ndahingura ri ciothe cie under Dama Mobile Spares tondu ikire duka ciakwa capital nenie ni ngura duka ni ngura goodwill ni ngwaka tondu wa maki magicagi megugiaka naki so uyu da place guku ri ndina mu place ku nyambe kategori kari hau ndina muiga ku tondu duka ni yake no gwako neena duka ndamunengira hau ekurio kidogo ana my management na my stock na my everything duka igithio igikura endelea gwaka branch hau no horu ndagiukiire riu ngihika ukuhika o tirifo-ini ino o tirifo yo mundu ari guku turendia indo toguo riu exactly ni twanjiriria rugano rwa kuhika ni tumire wira twahingura branch ni tuhingurire na tumire kuria kwa riangi riu ni twaingira riu tuhingia wathani baba tuoyanira o guku duka-ini twanero guku duka-ini o tukiendagia maspare no guo twagithie Dubai uguo tugagithie na ni wanjiri kugira indo nja ndigicanukire haya ni urathi riu gucicoci nja no ndathi I love that mwacemania na ithe wa andu ndagicemania na ithe wa andu ngihika ona riu ndikuheana muno tondu no ndakihikukire tuthi kahora Dama no wega utumiririe
rugano rũrũ nĩ rwitũ andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ tũmĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa itakoera rũgano rũu mũno rĩ nĩ tondũ ndethukia ũguo rĩ no ta ndirĩ okuo rĩngĩ nĩ ta ndirĩ okuo rĩngĩ no ndĩkorere rũkĩremerera tondũ no kũrĩ rũngĩrwaria ningĩ wĩra ũcoka kũu rũgano rũu no rwega tũrũnyite twĩ ta media kũrũria TV na tũmeme tũrĩa tũngĩrũkobagia tũrũgano tuone cia gũkĩrenga rĩu mwetera haha mone cia kũrenga mũtingĩona nakĩ tondũ nĩ kũhika he handũ twĩ haha kũhikũka na gũcoka kuo na nĩ ta gũcoka kuo rĩu ũnyitithanie rũgano rũu ruothe nĩahika nĩahikũka na rĩu nĩtacokete kuo mathĩna maya rĩu nĩ mathiru rĩu nĩkuo mathĩna maya nĩ ta mathiru thutha ũyũ no rĩu nĩ ũkũgĩa twana nĩ kũgĩa kairĩtu gakwa ka mbere getagwo Wairimũ 6 years yes ngĩhikũka toguo rĩu ngĩkuĩte nda ya kerĩ wĩna nda wauma wĩna nda nĩwona rĩu nĩ gũcoka kuo wĩna mwana wa mĩaka igana Wairimũ ena 6 no ũngĩ na mĩaka athiĩte 3 ĩthiĩte ndũnahurũkangĩrĩra nja tũgĩcoke kuo rĩu tũgĩthiĩ na mbere ngĩtĩkĩra kũhurũka mũno ningĩ na gũkũra ningĩ reke ngwĩre toguo rĩu reke ngwĩre so 6 and 2.5 let's say there nduka no irakũra no ũraruta wĩra no ũrahingũra branches na nĩ waciara kana ũramanage atĩa tondũ rĩu hau actually ona tũrĩ oho na no harĩ ũkare reke twĩkĩre pending kuma na nda ta gũcoka twĩna mwana wa mĩaka haha nĩ tũrĩ kuo tinda matwĩtĩkĩrie tondũ nĩ ũra inspire ciana nyingĩ mũno ona ici ciĩ mathukuru ona Stacy ũrĩa arakena ona Butere Girls ciĩ live ona mwezi wa ito wajiko wa muhia hau nĩ ũratũ inspire reke twambe tũthiĩ rĩu nduka no irathiĩ na mbere wĩna mwana mũnini wĩna nda rĩu haha nĩ break up no irathiĩ na mbere how do you manage wĩra ũyũ na branches nĩ ikũrire nĩ ngũmanage tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũmbĩtwo abatiĩ gwĩka atĩa kũnyitanĩria maũndũ mothe multitasking maũndũ mothe na mahote tondũ ndagĩkoragwo na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na choice nĩ ndamanajaga tondũ nĩ ndĩrabatara ngoro kũndũ guothe na ndĩrabatara manage wĩra na wĩna andũ ũranyitĩrĩra a family haha nĩguo my brother athomagĩra kũrĩa arĩ university kũrĩa Kakamega no nĩ ndĩramũsupport na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ rĩu aya angĩ matikĩrĩ na mawĩra haha nĩguo ndoka ongĩrutaga wĩra ũyũ rĩ wĩra nĩ watherema mũno nĩ ndagucia sister yakwa ũrĩa mũkũrũ tondũ nake rĩu ndakĩrĩ wĩra handũ hega ngĩmwamba ngĩmũigĩra wĩra haha 44 akĩharia ngĩaka gũkua ngoro ngĩmwĩta taũni akorwo manager akĩmanage wĩra na ngĩmũnyitĩra na njĩra mũndũ wothe ndarĩ guoko kwa biacara ti mũndũ wothe ũkorwo na guoko kwa biacara agĩũka taũni agĩkorwo rĩu akĩruta wĩra haha nake ũyũ ũngĩ nake warĩkia thukuru rĩ nĩ ũyũ warĩkia university rĩ mwena wa Kakamega rĩ nĩ ndamũhega stoko tondũ athomagĩra Warimũ athomera Warimũ rĩ akĩona ndaraithĩria akĩhetũka we no ahetũka rĩ nĩ ndĩmacamithirie wĩra ũyũ tondũ ndamũheaga tũindo agathiĩ kwendia arĩ o kũu thukuru so akĩigua wĩra ũcio wĩ mwega akĩingĩra nake biacara-inĩ na finally akorwo mwendia wa spare nake ũyũ sister yakwa rĩ ũyũ nake tũkĩrĩ mahatha nake rĩ nĩ ndĩaroka ngamũbundithia wĩra oka ndamũbundithia wĩra rĩ na agĩkorwo interested mũno na tondũ andĩkĩtwo wĩra wa mũkawa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ umire reception nĩguo akĩandĩkwo mũkawa na tondũ ndaiga mũkawa rĩ akĩiga ngĩmũteithĩrĩria mwena ũcio akĩhingũra wĩra ici ciaku no irathiĩ na mbere no ũrongithia ndĩrenda ũrekie kamero so ũgĩkora atĩrĩrĩ at the end of the day you have to push arĩa tũciaranirwo nao rĩ mekora me wĩra-inĩ ũcio wakwa othe na kothi-inĩ yakwa no kĩmaruta rĩu rĩ nĩ wahingũra biacara na nĩ atherema nĩ wagĩa na branches ona tũthiĩte kũrugũria rũhonge rũngĩ kũrĩa Naikuru na no diversify no irahingũka biacara igũaga atĩa wanekora ta ũrenda kũinaina
Ohiane to kogwa ndanekora ndirenda kuinaina tondu wa mbere biashara ri ukihingura biashara ri ni ufati go consider maundu maingi muno. First of all ukihingura biashara waba ukagia kindu twita business idea. Ukenda kumenya atiriri ndenda kuhingura spare cia thimu, spare cia thimu, wira wa spare cia ngari kana wira wa kwendia TV kana wa wira wa kwendia migunda. Warikia kugia idea yo ri ni wethaga mundu uria arendia kindu kiria gi field ni urenda. Akorwo weciria kuhingura uhoro wa spare cia ngari ri uthia ugetha mundu wendagia spare cia ngari ukamuria maundu meri matatu. First ukamba ukaran uguo ekaga agakwira the repercussions cia wira ucio, challenges cia makorogo nacio na maundu maria mega makorogo ku. Ukamba ukaran field iyo wakorwo interested in that field. Wakorwo interested in that field ri ukagenda kumenya atiriri kurana business ino ri product iri urarani ri urenda kumiendia product ina demand ihana atia because the demand of the product akorwo ti wira wa service ni wa product it matters a lot. No ginya we uria atiriri ndenda kuiga spare cia ngari niki nitikwendia migunda ukanda kumenya wira wa demand ya product iyo ri kana sawa riu mau ni ndu maria fati go consider ria urahingura nduka wabe wecirie the area of business you want whether mundu with that field akwa advice maundu meri matatu uigurage biashara ukimenya ina challenges kana riri undu ucio ngi ni ukenda kumenya the demand of the product ira urenda kwendia undu ucio ngi ni wa consider atiriri how competitive is the product. Nwanyita kwa nani ngenda kuigura kameme nyambe njethe Rose Kamotho njethe wa Mucomba njethe wa Ngui wa Ngirici nigetha amenye the do's and don'ts. Very good. Riu maundu mani mo ura consider nikyo tuke tumenya atiriri biashara yagwa niki ha ungi consider ati ti migunda urendia urenda kwendia product ino ri so no nginya umenye demand of the product. From there umenya atiriri thoko ino ri ni competitive ginya ha tondu the moment wakiwa ni urenda kuiga spare ri we menya ni competitive ginya hari urore location of the business. The moment oka CBD ri oka go compete na dama no the moment wathie thika ri dama ndari ku so competition ya spare okoni cio raiga thika ndigukorwo iguru ta competition ya wira CBD tondu CBD ri ora compete na dama so no nginya menya atiriri wira waku ri location ya business ni kumata ginya na competitor uri urakora thiini wa thoko nigetha one biashara whether is slow or it's running. Exactly. So wabe umenye location ya biashara na nikio koraga atiriri taru ungihingura wira witu wa spare uthie wendie icicio cia nejugaga gukaingi uthie woe icicio cia ici nene ma fold na ma iPhone uthie ukendie kure gugwito Bungoma ni ukuyariria tondu kure mahuthagira gaturu mass market. Exactly. Rora market yaku no ungio icicio ici ma fold uthie gwendie kure Wajia waria mahuthagira mathimu mau manene ni ukwendia muno at the same time. I would not have thought so. So umenya atiriri product ile urendia ri urendia ku no urendia niki who is your client? Who is your customer? Woka CBD ri urafatara ukorwo na indo cio tondu CBD ri ku ni ku indo ciothe ciri. So we CBD ni haha naho urarora the capital you have, the capital of your business. We CBD guku Nairobi ri urafatara ukorwo na mbeca nyingi tondu urafatara gukorwo na kindu giothe tondu urenderia mundu we Bungoma, mundu we Kakamega, mundu we Wajia, mundu we Mombasa. So uria location yaku ri iraringana ginya na capital ira winayo. Another thing ukihingura wira waku ri rora the amount of capital required because wira uria mbeca iria ingianjiriria no kuruga wira wa keki ticio mbeca ingianjiriria na kwendia spare. True. Gicicio kia ino ni S25 Ultra the current one gicicio ni 40,000 niguo so gicicio kia 40,000 ri wina ciringi 200,000 ri ukire na icicio inya nduka-ini ni ukiri icicio inya nduka-ini ndungiendi icicio inya nduka-ini no wina 200,000 ri no uhingure wira wa kwendia keki uhingure wira wa kwendia chapo uhingure wira wa guthondeka thimu no ndungihingura wira wa kwendia spare. So the amount of capital also determine ukire uranjia kwendia ndukahume ni ndanyita. So ukarora location of your business na competitor waku or decide niki urenda kwanjia na why this not this urore the demand of the product. Kitumi kira guga urore the demand ya product yaku ri ni undu mundu urendia TV tiwe mundu urendia spare cia thimu niguo na manyita mundu urendia TV ri taru we gwaku ri thimu ona wina TV cigana na yakuite ri TV yaku kuma wagura ri uri wongerere ngi no thimu yaku ingigwa ikue
possibly wina option igire urehe gicicio tuguthondekere kana uthi kwa John wa phone place ugure thimu njeru so either way ni urabatara thimu tondu ndungikara utari na thimu so demand ya product ira ndinayo ri is very high at the same time taru mundu urendia chemist arendia muno ukira mundu urendia nguo taru nguo icio wikirite ri to nginya ugure na uge rucio ningekira ira ndendikirite ke iguru njenjie njikere mu ngire one mutwe ri no nginya ugure Panadol no matter what kana dawa yo so mundu uri arendia dawa ri no matter the situation either ukorwo wi muharu kana nduri muharu no nginya urigura product iyo thimu yo yaku ingigwa yatuke gicicio uge ati ndukwendie tondu riu ekugura kwa ndama we ni we mteja ni etini ndi mteja so you need the product no matter what so uga consider product iri urenda kwanjiriria na kiugiga encourage mundu endie spare tondu spare ri ukora taru wakwa ri kwina thimu nyingi biu okorwo ni kwanyu ri mukora inyuothe mwina thimu no ti inyuothe mwina TV I get it. Inyuothe ni murabatara kugura thimu kana spare cia thimu kana anything to do kumaga tururu ginya iguru muno exactly so the demand of the product it matters a lot the location of the business matters a lot nikio nduga ndungithi kwendia gicicio kia iPhone na guku Western no ukiendia muno mwena uria wa Garissa the competitor in the market niguo tuga tondu competition ya CBD okorwa DSP iguru tondu ra compete na dama gukira competition iria ikuria ungia go consider maundu mau mothe ri biashara yaku possibility yako gwari is very high turi hau ri tondu ndirona twina ndagika 10 na hena ciuri igiri ndirenda kunyita ri ohoro wa ginya ta guku gwitu our bosses ni aria matuthikagiriria muno athikiri itu ni moi tucuhaga nao mundu gwitwo Stacy Rora kamera guku network yaku riu wenda guthira ni ha tondu riu uhoro uria wi haha riu ni uyu orore kamera mendia gutire tutirenda mendie gutire no nginya tutigirire ati mutu wa Spencer gutire handu utari mutu wa Spencer mena irio cia mahiu mena Highland Dairy Mill mena Kienyeji Mash So and Winner Layers Mash Broiler Finisher Pellets Growers Mash Chick and Ducklings Mash Chick and Ducklings Crumbs Broiler Finisher Mash Broiler Starter Crumbs Broiler Starter Mash ici ciothe nĩ irio cia Spencer Premium wana wathie duka-ini insist nataka unga ya Spencer. Wow, thank you so much. And twashokereria wega wachana kurushia Stacy makorobosta twahari ha CSR nitunaga ukiheana muno you really give oro wa staff guthia kuga guku ya so good with our bosses and tumacokageria ngatho matongoretio ni our CEO na tugagithie wega ni gwaragia horo wa CSR na of course uhoro wa your staff nigetha jurie kiuria kia mwisho tukiumira uhoro wa staff sire yes igiuga mundu wina staff kana wandikite staff ri you prioritize on your staff na hekido twitaga no invest only by staff acio tondu the moment staff uria wina wa matriti oru ri they cannot work well for you staff aya ri nio meduka-ini maratinda magiguthukumira so acio nio fati go prioritize tutide ugikenia andu na gukunja na staff waku ni kurarira so staff waku wambo muri he wega mutriti wega murorage muthikiririe tondu ucio ni ara spend mathaa maria maingi wira-ini nikionaga ria twathi kundu okone taria ndireka ginya birthday party njikana staff akwa othe because ni uru muno staff aiguage ureka party na guku muthaiganga nako na hindi yo ri yatindaga duka-ini agietha mbeca just even one that at the hotel issue so niona igimekira ko kanako I have to be with them I have to prioritize with them na gakorwo ni drama marora wega to the moment ura kumarora wega acio no mari kunuha no mari nyitanira no mari korona inside job so igira mundu wandikanite you treat your staffs well no marore wega na you prioritize with them no kamathikiriria uhoro wa kuheana CSRs CSR ni tuheanaga na ni tukoretwo tukiheana for the last 3 years na tutikoretwo tukiheana ni undu twina cio muno tukoretwo tukiheana ni undu ucio ni undu ukoretwo withaini wakwa so ngorago ngi budget ra hiria tuga ni guthi kuheana we budget on that na tuko make sure either twina sponsors outside kana tutire nao no nginya turi support no nginya turi heana vision yaku ya branches iria ureciria ni gukorwo ukiruguria ukianjiriria na ruria rwa Naikuru what's your vision? My vision ni gukorwo na more brands as many as possible so that gakorwo ngihota go create more employment to our youth cause tari gukorwo ni kundu kuu tureta Naikuru
staffs aria twete aku tuga train tukoretwo tugi train staffs for the last 3 months tondu wira witu naguo ni tubataraga training ya kahinda kanene na mundu uramu train imagine uramuriha na gutiri wira araruta ni gwi train ara train after that ndungithie duka-ini wendio tari train gukwanga ni marigi turiha twatirainirwo tukira tutiariaga no wega to ba tukama train so that ukihingura ruhonge rweru okonete ru turahingura twete staff arigio ku Naikuru tukama train so tukihingura ri ni tugukorwo nao me train makimenya everything how to manage the business na wira ugakorwo wagirire so twamba kuoya staff tukama train our vision ni kuhingura maruhonge maingi taugo ndauga tukorwo tukiemploy andu aingi our young youth tondu twendekaga muno youth na still ni tugukorwo very soon tukihingura kira training institute tondu wira wa thimu naguo ri ni wira ni thoko ikoretwo yandandukite na njira nene turaji kuhoera mawira nyambe nyandike na haha uguo ha institute tukaheo tondu ha niho ndaiguira ria mbere tutiraniriirie undu ucio no ni gukorwo ngimihingura ngimihaririria tondu andu aingi ni mathondekaga thimu taru hena taru ungithii kundu taru iruri tukona andu muno aguthondekerwo thimu tondu hinya ukore mundu arauma ona ku athiaga paki gari town yathondekerwo thimu so apakagi handu hau agathondekerwo thimu akarikirio so gakora wira guthondeka thimu ri thaici mundu wothe ena thimu so mundu wothe uhingurite even to our use mundu wothe wina thimu yake mundu wothe ahinguraga workshop ya thimu na mafundi ya thimu ni aira uguo no nginya arithondeka thimu at the end of the day ni hinya ukore mundu ni ahingurite workshop atituripeaga thimu ati guthondeka no gugatuka uikora raini iria koragwo duka-ini citu ri no menya andu ni mathukagia thimu tutindaga na raini kuma rucini nginya hwaini kumanisha mundu wothe wina thimu ni irathuka na njira ino kana eri ingi na ni irathondekithia so tuko tukihingura ruhonge ru rwa gutrain andu guthondeka thimu na still taru workshop ira twina guku town ri ithondekaga thimu ri ni turatrain andu kidogo no tutianiriire juu watu ni wengi sana so turaini mundu tokorwo na position no tukumuhe mafundi taru waruiro ni njira kwa mafundi 5 na ikuru ndio ira mafundi 5 so ukora ni turamabatara ona ni space totally nayo toro thimu iraingiha ukira nginya technicians koguo riu no ni urenda go train technicians exactly okay reke nyite thimu irathuka gukira technicians tuhotire gukira arugi koguo riu ni turanjia kugiriria gutire na arugi so you want to open that institution exactly very good andu magakorwo magitrain na njuge wira wa guthondeka thimu ri ni wira wendaga indo nini muno so ungira mo kuhingura wira wa spare no hingure station ya guthondeka thimu tondu tuhuthagira machine etagwo Godak twendagia 6,000 ukuhuthira kindu twitaga star ni ciringi 50 twiza ni ciringi 50 tuindo tunini uguo na ndoi kuraro tathondekete thimu lazima utatengeneza simu no matter what thimu no nginya urithondeka mungiona raini ya cikoro kure gwitu ri ni kumanisha thimu no nginya urithondeka nikio njugire the demand of kirora deal na kio ri it matters a lot thimu either kuhana atia kana gutahana no urithondeka no nginya urithondeka so mwaka ni ukuongerera branches twanjiriirie na ya Naikuru na ni ukuhingura institute ya go train andu uhoro wa phone repairs na twama train uhoro wa phone repair o ithu tukamateithiriria okorwo twina branches turabatara technicians tukamoya ayikorwo tutire tukamonia ora tu megwika okorwo ni mundu technician mobile technician eruiru akahingura workshop yake machine no akigura turakendia very cheap kumania na hau duka citu tondu cikona andu ingi marathondekera thimu we uri wa trainer gwitu ni ithu turi kugayagira clients tugakubira riu haha ri turathimu igana rimwe turathimu igana rimwe na riu ri andu amafundi me haha ri matingirikia thimu ici ukogere thimu 10 ukigira thimu 10 ri na thimu ile kuri ya mbeca nini muno ni 1,000 ri ndukire na 10,000 tena struggle muno so I think that will help use a lot. We are ready. Tukumita atia kama tweterere Dama Institute of Technology. Retore Dama tutigithe retore. Dama Institute of Mobiles. Ni ubangaga kurugama? Asha. Ndorenda politics. Dire ndecirie horo wa politics na no clarify hau wega tondu andu ingi no marecirie arenda kurugama Naikuru agathubukia aga CBD agaroiro tabe tuhingure cukuru. No, I am not interested in political leadership na asha na direnda na digieta tabe tuhingure institute tonore mafundi very true. Dama twina ndagika igire na no ngugaga atiriri tondu no ugiukire na ni ukirehire turetio branch Kayole ni turetio ni uroigite rucio mundu agure screen kana spare athondekerwo free no nigetha riu gutika nambe kwembembana rucio ni promise ndakuhoya wira ndikakuhoya ingi kanya o kuu Naikuru
andu areke tukamateithie unjitikirie ngakimahe kamutu ga Spencer unjitikirie ngakuhoya andu o maigana ona magithondekerwo thimo mongerereke we uraheanite igana ni ona ndingigi compete don't overrule your boss ucio we boss itu no twete wira kameme gucanjamuka na kwigangara ni tugakorwo twi ku muthikabu ni agatuhingurira iruga ni njue ni ugutwitira nira iruga in 1 minute ndamona tondu watuthomithia uguo ri ona tondu wi hori yana tondu ugiukire swali tata sasa sasa ni swali tata ni watutwara wega na nie ndanyita in fact haria turi ndiri postira ndiriuga Godspeed gutire mundu ungitharuria Godspeed na mafundi ni tuguka tumahe wira thimu 3 nawe ugatura 5 tondu itininanagira nyeki na twathi wega muno nitagucoka nitatucokete kuu ni kwega ni ukuretwo ni ngerora tondu ndikirwo mundu wa mitambo ri kana wakiiguo nawe wakingora Nairobi no wakiiguo kinjira horo wa 2014 ndi ni guciara ndiraciara Adrian ri ni kuretwo ngiikia ithongo na horo wa ndikuga just a little controversy ni ndagika imwe we quite controversy na biashara na maundu maria riu uratutwara nginya cukuru controversial ni gukorwo gukorwo maundu maroka uguo mahana uria mekwenda ni tuikite team master ugatohe cai muingi na biashara ni affectaga biashara yaku be honest to be honest controversy ciori itikoragwo ci njega. I love that. Itikoragwo ci njega na ndigi encourage mundu. No ni kwenda kurakara ndigakuri no kinya igikuria rucio ni gwitange kuria controversy ciori itikoragwo ci njega. I love that. Na no encourage ndigira ku encourage mundu ono mwe akorona cio na ndigira ku encourage mundu ono mwe ari brand yake ni undu wacio ti andu othe marizaga na controversies kuna ndugimena brand ine na muno na itia bararite ni undu wa maundu gaka na itia bararite na maundu ma controversies but sometimes ukoraga ni gukorire na we uri o mundu taru nie gwakwa ri ni ndugikora ngikira kindu o uguo ndugikora ngikira kindu o uguo na kana ngicokeria mundu o uguo tutire haria gucokia twiriri tiga kurira kiurie giakwa ndiraria tiriri Dama Mobile Dama Institute ndio gioka we CEO Dama Institute it does it help does not help. It does not help even at ni affected branding yako no affect branding na njira nene muno na ititeithagia ona hanini ona kira kindeithiririe muno ni riri ni undu ndiraga na products ina demand ya iguru muno otherwise tigane product yakwa ikorwo na demand ya iguru muno ri ni affected na njira nene muno na no iki affected koguo igana kuigana controversy yo ndiguteithĩtie acha wow ndeithĩtie ona hanini na ona ndingĩmenda ona hanini ndauga nĩ mũndũ gwĩkora na controversy icio but itikoragwo ci njega personally ndingi advise mũndũ akorwo na controversies ta icio tondũ na ti andũ othe mangĩgĩtobora gũkorwo nacio makorwo me muoyo nĩ gũtindĩkĩte nawe itikoragwo ci njega ona hanini it's not worth it no brand yakwa ri uteithika gukorwo ita affected muno ri ni ukorwo iradi na product iri iguru muno tondu wakiona riu ungikiguithia thimu ya tukigicio ri either ni ndratire kana ndratire ni no gukigura tondu ni agibatara the product but naturally ti njega ona hanini ni affect yes wow akigwa ti master ndanyita mariboti chai ina affect biashara koguo ndungienda ni urethema moving forward ndigicienda ni uhonokete ukaria mugate ukahinguka maitho ndingicienda no ndungiturite ndire muhonoku one kogwa rimwe na ota mundu othe aturaga na kwirira ni tukira tugerira kana twiriraga ni mehia tondu mundu othe ni akihitagia so mundu haria honokera ri wahi ukerira no ndungicienda acha ndingicienda controversation hanini I love that. That's so broad. Right to nyua sai twakorwo imuhagire. I love that. I actually love that. Rucio twite thiguku ya Naikuru. Utubangeire atia Naikuru 1 minute turogia itha. Naikuru ne I love that. Naikuru ne tubangite maundu manene muno. Tondu guturariguria ruhonge rwitu. Ruhonge rwitu rwi handu he gutu Kenyatta Avenue. Opposite Biashara Center. Kanu House. Duka hau mbere duka nene muno. No twakorwo hau railway grounds. Hakuhi na hau na mugithi ukianjia muthe tondu muthe nitukorora road show na macha na ici citu iria nyingi ciakinya thaa ici rucine kuma kuria twitagia na ni nyingi biu twina ma t-shirts twina ngofia twina indo nyingi muno gift hampers na rucio niguo riu official tukahingura ni muonete turahingura na His Grace Archbishop na akahingura
muruhonge kura Naikuru ni kwenda gwita mundu wothe angienda guka gukenera kirathimo kiu tondu the moment wakenera kirathimo kia ucio wi mbere yaku nake Ngai ni akurathimaga so mundu wothe wi hau akenerere ono cio taraigwete tate gukena muno akenerere getha nake ndakahingiririe kirathimo giake na muke rucio tukiona uria Ngai ekite magegania make na niguo appreciate muno kambuni ne cinyumagaritie ne nyingi biu ndogoretio ne ahoria biashara meko uria muna wa Naikuru megwito wa CJ megwito a Madini Waters Resmo Motors Murage wa Modern Furniture onaria meguku othe kambuni ciothe cinyumagaritie ne nyingi muno wa Vacanza Apartments hena Jackie na othe ne matumagaritie wini wa Jose Fashions othe ne macokerie ngatho ne manyitire na njira nene muno wako karibu sana Nakuru Radio Grounds tukihigura ruhonge rweru rwa Dama Mobile Spares Nakuru branch. Very good. Yeah. Wina namba cia thimu tuhe namba cia thimu. Namba cia thimu cia Naikuru ri. Heana namba yo na ihenya Boss reke heana namba. 007 namba ya thimu ni 0116 03 na hena ege 0116 Very good. 04 04. Very good. Namba very simple kunyita. Well done. Yes. God bless you, Dama Spares. Amen. Congratulations. Thank you. See you tomorrow, inshallah. Okay, see you Ngai tomorrow. akurathime. Thank you. tomorrow. Turakuma thutha. Okay. Ekoro rakura thaa ici, ona ithu turakura thaa ici. Sawa. Koguo ni tume. Ta Naomi tukuga haria ukuigirira no tukuigirira andu aku ni andu aitu. Tumere munene. Thank you so much. See you Nakuru. We love you. We appreciate you. Bye.